Thutha gukinya kihumo-ini gia Gikuyu na Mumbi mukure wa Nyagathanga na gucera nja ya Mugikuyu. Umuthi tukung'etia kuria Gikuyu na Mumbi maikaraga na uria miako yao yagayanitio. Nogie muromo-ini wa nyumba ya mutumia na guku nikuo mutumia aikaraga na airetu ake kana ari ake hamwe na twana tunini turia tutagituite iria na kugayanitio na miene itiganite ria tuguthie na mbere na gukimimenya umwe kwa uria ungi. Na mukana ni ati guku gutia kihunguragwo ro uguo makiria ni andu taithwe yarume no umuthe ni ngugwitikiria ni tondu ndetekirio nguingirio ro kuona nigetha tugithome no kimenya makiria. Rori ni ho mutumia aigaga ndigitho ya mai na noho auma na mugunda amba kuiga umatho wake na ageni aria magucera nyumba ya mutumia wa mbere mabaga uyo haha matana tonya na kuria riko. No hihi wagireirwo kuingira nyumba ya Mumbi na guoko kurikuo? Ingagirwo mundu agereire na mwena worio. Twauma rori hari handu hangi haigagwo indo cia mutumia. Hau hetagwo kibaca. Icigo ingi irigayanite nyumba ya Mumbi ari hamwe na kuma kairetu karia karatuire iria na aria matahikite othe makomaga handu hetagwo kiriri. Utiganu wa urire na kiriri na gwari? Kiriri jugire ni kuria airetu makomaga kuma karia karatuire iria othe aria matahikite mutumia nake niguo oke akomage uriri na twana na kana karia kari nyondo-ini. Thegi ari haria mutumia aigaga indo itiganite ariko ria Mugikuyu rigikorwo na mahiga mathatu maria marugamireire. Rimwe rikarugumira ithe wa ciana, ria ringi rikarugumira nyina wa ciana na riu ringi rikarugumira ciana. Kuma hau ari kumurika uria thingira wa Mugikuyu wagayanitio na indo iria ciari thiini. Nugamite handu hetagwo Githaku na Githaku-ini nio hari ha mbere kuingira nyumba ya thingira wa Mugikuyu. Haha twina rigi ihinda riri murawita murango. No hihi igitumi kia mwakire uyu wa thingira niki? Mungirora muromo no muone muromo wa muthuri waigitwo kaundu ati muthuri ni wari mutongoria wa mucii, koguo ni arahe mutumia security, uguo no nginya akorwo akiona thome wa mutumia, akorwo gitagati-ini kiu ni arona mahiu make tondu no aragitira indo ciake kwa muthuri akaga uguo ni tondu ona itharia ni cietigiritwo tondu ni ciokaga, koguo gutire githaria kingiokire nikio kuirigitwo kindu kiria wambaga gukora ni thingira wa muthuri. Muthuri onake ni ari haria aigaga muthitho wake kuringana na aramati akirira. Muhuro wa uriri wa muthuri ni hakoragwo na mwatu waigagwo maundu maingi. Ni kwari kindu getagwo maguta na mekiragwo mondo-ini yetagwo kinandu. Ni kwari kihembe kia uki kiigagwo guku. Nyama yetagwo rukuri, nyama ego yetagwo rukuri yakoragwo iri ya uki no ni hiu. Avata munene wa thingira uri? Thingira ungicira utuondu nyumba ndingirega. Riri nirio riakoragwo rihana taririo igoti ria guciririra ruriri. Na haha tukenda kumenya makinya maria makinyagwo eria ya makienda kuongerera mbeu. Mutumia kana warikia kuneneha akaneaga kindu gitagwo baki karehera muthuri kana ithe. Muthuri ni amenyaga riu kuria nyumba-ini ni kurabatarania mwana. Ugwati wa kunina mathingira ari? Nikio murona thiini wa bururi uyu athuri magikinya kuhana ni marathie tondu athuri mari nyama ciao mariaga guku etagwo venga twarie. Kuma hau tumureke ciana cia Gikuyu na Mumbi na iria nicio ithondekete mihiriga tikenda muihuru ari kiumia giukite ihinda otariri guku gwa Kameme TV muthei wa ruriri. Njitagwo Maina Kihumo.